baba nĩ akinyire handũ agĩkoma na niĩ. Gũkoma nawe nĩkĩ atĩa? Baba akomire na niĩ ndĩna mĩaka 8. 8 years? Nĩ wathomaga? Nĩ ndathomaga. Tatuhe icio. Twathiĩ gũkoma rĩ, baba twakinya nyũmba nĩ ahingire nyũmba na akĩnjĩra rĩ Susan ndĩrenda ũrute nguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩu? Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩu, no ndakĩrĩ mũrĩu wa kwĩrigwo. Ngĩmũria baba wanjĩra ũguo nĩkĩ? Akĩnjĩra no nginya ũrute nguo. Ngĩmwĩra aca baba niĩ ndikũruta nguo. Akĩnjĩra ruta. Niĩ ndiarutire nĩwe wandutire. Kĩa hinya rĩu? Ekĩrĩte kahiũ haha mũbuto-inĩ. Akĩnjĩra wona wathaka na niĩ ngũkũraga na kahiũ gaka. Baba witũ akĩnduta nguo na agĩciga hau thĩ. Baba witũ akĩnjĩra na tondũ mamu wanyu nĩ athire rĩ, ngũkoma nawe ta ũrĩa ingĩkomaga na mamu wanyu. Ngĩmũria baba nĩkĩ kĩũru? Akĩnjĩra ndakwĩra ũkire. Na ũngĩkera mũndũ ndeto icio no gũkũraga ngakũraga. Baba witũ thutha wa kũnduta nguo na thutha wa kũnjĩhĩtĩra nĩ akomire na niĩ ta mũtumia wake. Na hĩndĩ ĩyo wĩ virgin? Baba witũ akomire na niĩ mũthenya wa mbere na mũthenya wa kerĩ na mũthenya wa gatatũ. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mshefa TV. Karibu sana gũkũ kwa Mshefa TV. Nini metaga Mshefa Bamkuu. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mwena wa Naivasha gũkũ njũkire gũcerera madam wĩ haha. Ũrĩa wĩna story ya kũmakania no niĩ nguga reke ciume nene. Nĩ agũtwĩra ũrĩa etagwo na atũhe story yake. Wĩ mwega? Nĩ ũkuongerera thauti? Ĩĩ, ũtwĩre ũrĩa wĩtagwo. Ucoke utuhe story yaku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Kamene. Njiarĩirwo mwena wa Naikuru, Njoro, na ngarererwo kuo, na ngathomera kuo. Kũrerwo nderetwo nĩ baba na cũcũ, mami witũ ndanderire. Mami witũ andigire ndĩ mwana wa wiki 2, agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ. Ngarerwo nĩ cũcũ na baba. Na baba na cũcũ mandera rĩ, baba nĩ akinyire handũ agĩkoma na niĩ. Gũkoma nawe nĩkĩ atĩa? Baba akomire na niĩ ndĩna mĩaka 8. 8 years? Nĩ wathomaga? Nĩ ndathomaga. Tatuhe icio. Baba witũ arutaga wĩra Naroko wa gũcina makara. Baba witũ nĩ okaga na baba witũ atũrĩte mũndũ wa haro hĩndĩ ciothe. Ararũa nao no mamu wanyu ndakĩrĩ kuo? Nĩ ahũraga sister ciake, brother ciake. Rĩu baba witũ nĩ twamwĩtigĩrĩte mũno. Baba witũ nĩ okire mũthenya ũmwe aumĩte Naroko mũrĩu. Akĩra cũcũ witũ mami ndenda gũthiĩ gũkoma na mwana ũyũ wakwa kũrĩa gwakwa. Akĩra mamu wao? Cũcũ witũ akĩmũria weciria atĩa Peter. Akĩmwĩra ĩhĩ mami ndenda gũthiĩ gũkoma na mwana ũyũ wakwa kũrĩa gwakwa. Cũcũ witũ ndeciririe ũndũ. Cũcũ witũ akĩmwĩra nĩ sawa gĩthiĩi. Tũgĩgĩthiĩ. Twathiĩ gũkoma rĩ, baba twakinya nyũmba nĩ ahingire nyũmba na akĩnjĩra rĩ Susan ndĩrenda ũrute nguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩu? Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩu, no ndakĩrĩ mũrĩu wa kwĩrigwo. Ngĩmũria baba wanjĩra ũguo nĩkĩ? Akĩnjĩra no nginya ũrute nguo. Ngĩmwĩra aca baba niĩ ndikũruta nguo. Akĩnjĩra ruta. Niĩ ndiarutire nĩwe wandutire. Kĩa hinya rĩu? Ekĩrĩte kahiũ haha mũbuto-inĩ. Akĩnjĩra wona wathaka na niĩ ngũkũraga na kahiũ gaka. Baba witũ akĩnduta nguo na agĩciga hau thĩ. Baba witũ akĩnjĩra na tondũ mamu wanyu nĩ athire rĩ, ngũkoma nawe ta ũrĩa ingĩkomaga na mamu wanyu. Ngĩmũria baba nĩkĩ kĩũru? Akĩnjĩra ndakwĩra ũkire. Na ũngĩkera mũndũ ndeto icio no gũkũraga ngakũraga. Baba witũ thutha wa kũnduta nguo na thutha wa kũnjĩhĩtĩra nĩ akomire na niĩ ta mũtumia wake. Na hĩndĩ ĩyo wĩ virgin?
baba itu akomire na niĩ mũthenya wa mbere na mũthenya wa kerĩ na mũthenya wa gatatũ. Na rĩu nĩ gũgũforce biũ. Kĩa hinya. Na akĩnjĩra Susan ndagũkania. Ũngĩkera mũndũ o wothe ũrĩa ndeka, ngakũraga ũkue ta mamu wanyu na mamu wanyu nĩ gũkua akuire. Cũcũ witũ nĩ anjũragia nĩkĩ cũcũ ũrathiĩ ũguo magũrũ. Cũcũ ngamũhenia nĩ kũgwa ndĩragũire. Akĩnjĩra ĩhĩ Susa, njĩra tu nĩkĩ ũrekire. Ngĩmwĩra cũcũ hatirĩ nĩ kũgwa ndĩragũire. Cũcũ witũ ndiaumire ndĩmwĩrĩte ũndũ. Tũgĩikara. Mwaka wathira-rĩ, nĩguo kwagĩire na gĩthurano gĩa 2007. Baba witũ hĩndĩ ĩyo kwagĩa na gĩthurano-rĩ, nĩguo kwagĩire mbara. Gwĩ 2007 tarĩki 31 Dithemba, baba witũ nĩguo maumagarire na athuri angĩ. Magĩthiĩ handũ hetagwo Ndebũ. Mathiĩ harĩa mathiĩte tondũ rĩu mathiĩte kũrũa na rumbwa-rĩ, baba witũ nĩ akĩnyuĩte njohi arĩ o mũrĩu. Baba eka atĩrĩ, baba maumagara-rĩ, nĩguo mathire athuri arĩa marĩ nao-rĩ, makĩhitha. Baba mationire Kalenjin magĩũka. Rĩu athuri arĩa tondũ matiarĩ erĩgu acio makĩũra. Baba magĩtonya nyũmba mena mũthuri ũngĩ marĩ nake. Baba witũ rĩrĩa matonyire nyũmba ĩyo magĩciria matinoneka-rĩ, arĩa marĩ mũrĩmo ũrĩa nĩ mamonire. Tondũ nyũmba ĩyo rĩarĩ ikũmbĩ. Rĩarĩ na macembe, mathanwa, mabanga, mahũma. Rĩu rumbwa rĩrĩa ruonire aya kũrĩa matonya-rĩ, nĩ mokire na magĩtonya nyũmba ĩyo na makĩmatinangĩria kũu nyũmba. Magĩtemangwo biũ. Ĩĩ magĩtemangwo. Rĩu baba witũ akuire ũguo. Baba witũ akuire tũtaranĩirie. Onokorwo nĩ anjĩkĩte maũndũ mena magigi, nĩndaiguire ruo tondũ nĩ akuire akĩndiga. Tondũ nowe mũciari ũrĩa wambĩte gũtigwo nake mamu wanyu athiĩ. Ũcio nĩwe ndatigĩtwo nake mũciari wakwa na cũcũ witũ. Baba witũ oragirwo ũguo, hatarĩ ciugo twarĩtie nake. Ciugo iria baba witũ anjĩraga, anjĩraga mamu wanyu nĩ oragirwo. Na angĩkorwo e muoyo, mũngĩgacokanwo nake nĩ kĩrumi. Ingĩgakorwo nguĩte, ũkanyuma thutha. Baba witũ gĩkuũ gĩake gĩokire ũguo. Na angĩkorwo nĩ ihinda iritũ mũno, ngĩakũrwo nĩ mũciari. Ngĩkĩenderea na mathomo. Ndenderea na mathomo-rĩ, he tata witũ wathũrĩte mũno, sister ya baba. Ndendaga kũnyona. Atũrĩte mbara hĩndĩ ciothe. O kaũndũ gekĩka gwitũ augaga no niĩ ndeka. Atũrĩte ahũrĩte. Rĩu baba witũ akua-rĩ, ndiaikarire mũno. Ngĩcemania na mwanake. Akĩhenia athiĩ kũndwara wĩra Naikuru. Na niĩ tũkiumagara nake. Itekũmenya athiĩ kũndua mũtumia wake. Niĩ nĩtwaumagarire nake. Tũgĩthiĩ tũgĩkinya Naikuru. Akĩnjĩra ũĩ kĩ, gũtirĩ wĩra nyonete. Ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa. Ngĩmwĩra rĩu-rĩ, ndatiga cũcũ witũ nau. Na nĩguo cũcũ witũ anyendete. Akĩnjĩra ĩhĩ, cũcũ wanyu nĩ ekũiganĩra. Niĩ nĩndagĩtĩkĩrire tondũ ndirĩ ũndũ ingĩekire na Naikuru ndarĩ mũgeni. Ngĩgĩtĩkĩra ngĩtuĩka mũtumia wake. No cũcũ witũ nĩ ũndũ wa ruo rwa kũndera eta mũciari wakwa. Cũcũ witũ nĩ athitangire na akiuga kwĩ mwana wake wa class 2 ũrahikire. The class 2? Ĩĩ. We warĩ 2? Ndarĩ 6. Na ngĩtuĩka wa gwethwo. Na ngĩethwo wiki ng'ima nĩ borithi. Itarĩ ndoneka.
acokire magikinya handu magitiga kunjetha na niĩ ngĩikara na mwanake ũrĩa ngĩgĩa nda ngĩgĩa mwana wakwa wa mbere tũrĩ o Naikuru itekũmenya mũthuri wĩra ũrĩa arutaga atũraga ahenagia arutaga wĩra wa boda ndagĩa mwana wa mbere nĩguo ndagĩire ihu rĩa mwana wa kerĩ mwana wakwa wa mbere ena mwaka ũmwe ndĩ mũritũ wa mĩeri 3 nĩguo mũthuri anyitirwo nĩ thigari rĩu mũthuri anyitwo hĩndĩ ĩrĩa twathire igoti-inĩ rĩ twerirwo nĩ kũiya atĩ ararĩ mũici na maraire nduthi na maroraga mũndũ gũtuĩkĩka mekuohwo maica na gũtirĩ hĩndĩ makarekererio na niĩ tondũ aciari ao maciari a mwanake nĩ maregire tũikare nao rĩ sister ya mũthuri rĩ anjĩrĩte tũthi tũgaikarage na gũkũ Nyahururu nake na tũgĩthiĩ nake na rĩu tondũ ndarĩ mũritũ na ndarĩ na kairĩtu gakwa ka mbere rĩ tuoka igoti-inĩ cira wa kerĩ rĩ akĩnjĩra mwana ũyũ no nginya ũthiĩ ũgatigĩre mami ũtigwo na ũyũ wĩ nda ngĩmwĩra aca ngĩmwĩra mwana ndingĩtiga kumbe mũirĩtu nĩ ethete mũthuri wa kũnyenderia na niĩ ndiramenya sister yake rĩu ala tuoka twakinya igoti-inĩ rĩ cira ũgĩcirwo na gũgĩtuo mwanake gũtirĩ hĩndĩ akauma thĩiniĩ tondũ rĩu manyitĩtwo na mũthuri ũcio wa sister yake koguo na sister yake rĩu ndarĩ na mũthuri na we ndũrĩ na mũthuri rĩu nĩ manyitwo rĩu twĩ hau nja akĩra mamu wao atĩrĩrĩ mami ndĩrenda ũthiĩ na mwana ũyũ tũcoke na Susan aika ngĩmera aca mamu wao kiugo kĩrĩa anjũririe atĩrĩrĩ ũreciria mwana waku ndathiĩ kũmũrutĩra magongona marĩkũ hĩndĩ ĩrĩa anjũririe ũguo nĩ ndaiguire ruo mũno na ngĩrigwo karĩ cira ũrĩkũ ũyũ maracirĩte gũkũ gwakinyĩrĩra nake nĩ angarũrũka ngĩmera mwana wakwa ndiratiga na ngĩhũrĩra cũcũ itũ thimũ ngĩmwĩra cũcũ rĩu kũratuĩkĩka ndige mwana na ndiramenya mwana ndĩratiga nĩkĩ akĩnjĩra ĩhĩ mwana ũcio ndũgatige na angĩkorwo nĩ maremwo nĩ we inũka ũke ũikarage gũkũ mũciĩ nyena ũguo ndekire ngĩinũka ngĩthiĩ ngĩikara gwa cũcũ njikarĩte gwa cũcũ ndagĩa mwana ũcio wa kerĩ rĩ nĩguo mũthuri acokire akĩrekererio nĩ ekũrekererio rĩu ndiamenyire ũrĩa gwathire na mbere mwanake agĩtuĩka wa kuma njera mwanake na agĩũka na tũkĩaria na tondũ tũtiahĩtanĩtie nake niĩ ngĩcoka gwake tũgĩkĩenderea na mũtũrĩre mwanake ngwĩciria nĩ ũndũ wa ciĩko iria mekaga kũrĩa njera rĩ mwanake oka rĩ ambĩrĩirie gũkoma na niĩ na thutha aya na nĩ kuma athiĩ njera kuma athiĩ njera akĩnjĩra wa Muthoni rĩu kumania na hau ndirĩ hĩndĩ ngakoma nawe na mbere ndĩkomaga nawe na thutha ngĩmũria nĩkĩ kĩũru Maina akĩnjĩra ĩhĩ mũtumia gũciara mwana wa kerĩ nĩ athũka gũtirĩ mũndũ ũngĩkoma nake rĩngĩ na mbere koguo niĩ ndĩkomaga nawe na thutha na ndakoma nawe na thutha gacoka njĩra yaku ya ũciari ngagũikia guoko mũndũrũme ũcio tũikarire nake ũguo agakoma na niĩ na thutha agacoka arĩkia akanjikia guoko na njĩra yakwa ya ũciari nĩguo tũikarire nake ũguo na ndimuonie harĩ ũndũ agĩcoka akĩnjĩra Susan ndĩrenda gũkũraga aya maũndũ maya aruta kũ ngwĩciria nĩ ũrĩa arĩ njera na rĩu kũrĩa maiyaga magatiga moraga andũ ngĩmũria niĩ wanjũraga ũkĩnjũria kĩ akĩnjĩra tondũ na nĩ nogetio nĩ mũtũrĩre rĩ ndĩrenda ngũrage na njoke na niĩ ndĩyũrage na itanakũraga ngũka nyuĩte ndawa ngĩkinya haha ngorwo ngĩkũraga rĩ ngorwo ndawa ĩkĩruta wĩra ngĩmũria Maina wanjĩra ũguo ciana tũgũtiga nau ngĩnjĩra ciana nĩ ikũrerwo nĩ arĩa mekuo niĩ nĩ ndathire na ngĩra mamu wao ngĩmwĩra ũrĩa mũriũ wake auga akĩnjĩra akiuga ũguo ararĩ mũrĩu ngĩmwĩra aca ndararĩ mũrĩu akĩnjĩra tamba ũtigane nake nĩtũmũhe thikũ cigana ũna tuone mwanake rĩ nĩguo arutaga wĩra Kware
Twikarite hau na sister yake ri okire akinyita sister yake haha githuri akimuikia nja na akihinga murango. Mugitigwo ru nake? Tugitigwo nake akihinga murango akinjira ri muthenya waku wa gukua ni mukinyu. Nake riu bahati mamu wao ari kuo ndari kundu athiite. Sister yake niguo athire akira mamu wao, mami nduke na maina ni ahinga murango na guo arenda kuraga Susa. Niguo mamu wao okire akimwira maina hingura, akimura ndirahingura. Mamu wao riri augaga mbu hau nja ri maina akinjuria atiriri wi habanga uria ukoragwo guku ndenda gutemanga ngome ĩyo ĩrauga mbu hau nja. Aya nyina riu Ngimuria maina urenda kuraga mamu wanyu ati riu oka kuga mbu haha anjike atia. Riu mamu wao riri augire mbu ri niguo nja yaihurire andu na gwitu kuria ndaumite gutiari kuraihu na kwao. Riu riri andu agwitu maiguire mbu ni aneneha muno ri niguo mokire magiuka makiuria niki kirathi na mbere tata witu na kazini ciakwa igiri makiuria niki kirathi na mbere. Tata witu niguo erirwo atiriri maina hinga murango nauga arenda kuraga Susa. Riu tata witu niguo marehire thina makioya mahiga makiambiria kuringa murango. Makimwira maina turenda angikora urenda kuraga Susa ri turenda uhingure murango uyu turage ithuothe. Hau niho aconokeire na akihingura murango. Na niguo ndaa gukuraga? Endaa kunjuraga na ni atuite matua. Riu niguo athuri mokire agikario thi ni athuri akiariria akiugaga gutire maundu ta macio aritie na gutire undu ta ucio kwendaga gwika. Athuri magikiaria ngigituikaga ndiri kundu nguthii guikara oku. Na nie ndiri oku ri ndakoretwo mamu wa mwanake ucio ni akoretwo anjira mami witu kuria ikaraga na ni maragia nake na thimu. Koguo ni oi mamu wanyu? Ni moi mami witu tondu nona riu kuria ndahikite ti kuraihu na kuria gwa cucu witu. Riu ni makoretwo manjira mami witu akoragwo Naivasha na makihe namba na tukiaria na mami. Na riu ngira mamu riu tondu guku muturire ni undituheire ri na ndiramenyire kuria riri ni ndirenda kuma guku njuke na kuu. Mami witu ni andumeire fare na ngiuka na tugiethana nake na ngimuona. Cucu witu ndamenyire kuria ndathire. Cucu ni ndacokire ngiikara ngimuhurira thimu na ngimwira kuria ndi. Mwanake ucio ni acokire agietha means agiuka ngina kwi mamu. Agiuka akira mamu wihi ni ndagira family yakwa ni ngimwira ni gwaku ndigacoka na ndie hindi ngacoka ri kana ri. Mamu akinjuria niki kiuru ngimwira mamu ndirakwirire mwanake uyu araugire arenda kunjuraga. Akinjira hihi no nginya ucoke. Ngimwira ni ndiracoka. Riu riri mamu ahanire tarehe thina muno ri ngira mwanake atiriri na tondu ni ukihikia andu andutire guku ri wandutire moko-ini ma cucu na cucu witu niwe ui ruo rwakwa na thina wakwa. Riu ndirenda undumire fare nyinuke gwi cucu ugoka twariririe hau. Mwanake ndikiuria meranire na mami witu. Tondu mokite na mwanake ungi muratawe ri niguo macokire makiumagara magithie. Mathie nie ni ndonire wira undu ndaheirwo wira wa nyumba ndathia ngarihwo 200. Ngiuka ngimwira mamu tondu ndona wira wa nyumba ri wetigana na maina tondu ni gukarokio gukuhenia haha. Mamu ndanjariirie no gukira akirire. Ni muthenya wa mbere ngikira ngithi wira. Muthenya wa gatatu ri ngikora mami witu atumanite akiuga atiriri njirwo njuke ndute kiria gigiake gwake nyumba na thie kiria gigiaku riu kiria gigiaku kiria gigiakwa ndute gwake na thie piu. Angikorwo ndigucoka kwa muthuri wakwa gwake ndikuhurira umaraya. Na nie ngiumira wira uria watumite agiuka akinjira ngimuria tathiurie mamu witu ndimuhiteirie naki. Ngimwira tuguthi nawe nie njikare hau gate-ini njigue uria gukwira. Muiritu ni okire na agikora mami witu akimuria wa Susani niki Susani egwikite tondu ugire arute indo ciake. Akiuga na angikorwo ni aregire gucoka kwa murume ri guku gwakwa tikuo guikara na tikuo kuhurira umaraya. Nie niguo ndatonyire nyumba
ngĩmwĩra mamu ndĩrenda ũndekere kũrĩa guothe ngũhĩtĩirie na ngĩmũturĩria maru. Mamu witũ anjĩrire ndirĩ hĩndĩ ngakũrekera, na tondũ ti niĩ ndakũrerire rĩ, ndirĩ na ruo nawe. Niĩ ndiamwarĩirie, ngiuma tũgĩthiĩ kwa mũirĩtu ũcio tũgĩthiĩ gũkoma gwake, rũcinĩ ngĩroka wĩra. Rũcinĩ ndaroka wĩra nĩguo ndainũka hwainĩ rĩ, ndokire ngĩthiĩ kwa mamu ngĩkora ndarĩ kuo. Ngĩtonya nyũmba ngĩoya nguo tondũ nocio ciarĩ ciakwa, na ngĩoya ciana. Ngĩthiĩ rĩu kwa mũirĩtu ũcio tũgĩikara nake. Ũtukũ wa thaa thita rĩ, mamu witũ nĩokire kũrĩa ndathire kũhoya ũraro, na agĩũka akuĩte mũtĩ mũnene, mũtĩ wa icembe. Agĩũka akĩgũthagũtha mũrango akĩhingũrĩrwo. Rĩrĩa ahingũrĩirwo rĩ, akiuga ũcio ekũ? Akĩrwo aca e haha ũrenda atĩa? Akiuga nĩwe ndoka kũũraga. Na tondũ niĩ ndiamũrerire rĩ, ndirĩ ruo ingĩigua. Niĩ mamu agĩũka na mũtĩ auga arenda kũnjũraga rĩ, agĩkĩgeria kwarĩrio nĩ mũirĩtu ũrĩa, akĩarĩrio. Rĩu nĩho acokire akĩra ciana ciakwa atĩrĩrĩ, na niĩ mũtikananjĩte cũcũ. Mwĩre nyũkwa akamwethere cũguo kũrĩa athikirwo. Cũguo nĩakuire na agĩthikwo Tũburi. Niĩ mũtikananjĩte cũcũ rĩngĩ. Nawe ndũkananjĩte mami, nyũkwa nĩakuire na agĩthikwo. Na warĩ na mũũ nĩ mamu wanyu? Ndarĩ na ma tondũ hĩndĩ ĩyo nderwo kũrĩa aikaraga rĩ, ndamũhũrĩra thimũ nĩokire nginya gwa cũcũ witũ, kũu rĩu ahikĩte, no baba witũ akuĩte. Rĩu nĩokire, hau rĩu nĩho ndekĩrĩire kuru nĩ mami. No hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ akĩnjarĩria mĩario ta ĩyo rĩ, hau nĩho ndonire. Ũkĩhana ta wagĩa nganja ningĩ. Ngĩona rĩu ngĩona ũyũ rĩ, ũyũ ona tiwe mami, na nĩ ma ũrĩa baba atũrĩte anjĩrĩte mami witũ nĩakuire. Kũu baba wanyu nĩamenyaga ũrĩa arauga? Ĩĩ baba witũ nĩatũraga anjĩraga mami wanyu nĩoragĩirwo maĩ mahiũ. Na rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa anjarĩirie mĩario ĩyo rĩ, ngiuga na nĩma nĩkĩo baba anjĩra mami witũ nĩakuire. Niĩ ndiamwarĩirie, akĩnegena, akĩnjĩra reke ngwĩre mũthuri ũcio waku ũrakwĩrĩte gũkũraga rĩ, nĩwe ngahũrĩra thimũ rũciũ oke tũkũrage nake, nĩguo ũmenye ndirĩ na ruo nawe tondũ ndiakũrerire, na ndũĩ gĩtũmi kĩa ngũte kũu ndagũteire. Niĩ nĩndaiguire ruo rũingĩ, ngĩrigwo kana nĩ mami, ngĩmenya nĩkĩo atanderire, nĩkĩo andigire na wiki igĩrĩ. Tondũ niĩ ngĩkĩmũmenya ndamũmenyire na mĩaka 27. Na niĩ akiuma agĩthiĩ, rũcinĩ gwakĩa rĩ, ngĩũkĩra ngĩthiĩ wĩra ta kawaida. Hwainĩ ngiuma wĩra rĩ, ngĩcemania na mũirĩtu wonete rĩu mwanake ũcio. Mwanake rĩu nĩahũrĩirwo thimũ na niĩ ndimenye. Rĩu he mũirĩtu acemanirie nake, mũirĩtu twamenyanĩte nake o gũkũ, na agakorwo nĩamenya mwanake ũcio. Agĩũka akĩnjũria Susan, nĩmũkwarĩtie na mũthuri waku? Ngĩmwĩra aca. Ona akĩnjĩra aca na mũthuri waku nĩoka na moka marĩ anake erĩ. Ngĩmũria wĩna ma? Akĩnjĩra ĩĩ. Mwanake ũcio rĩ, rĩu kũu ndathiĩte kũhoya ũraro rĩ, nĩ gwa cousin yake. Tondũ mamu wa mũirĩtu ũcio na mamu wa mwanake ũyũ rĩ, marĩ a mahatha. Rĩu mwanake oka rĩ, okire kũrĩa kwa mũirĩtu ũrĩa. Na niĩ ngiuga nĩngũthiĩ kũhakikica tondũ gwakĩrĩ na gatuma rĩ, ngĩthiĩ ngĩrũgama hau gĩti-inĩ. Ngĩigua nĩma nĩ kwaria mararia hau nja. Ngiuga kũu ndingĩtonya. Ngĩthiĩ kwa mũtumia ũngĩ, ngĩthiĩ ngĩhoya toro, na ngĩra mũtumia ũcio ũrĩa wothe kũrathiĩ na mbere. Na mũtumia ũcio akĩhe gwa gũkoma, na rũcinĩ gwakĩa rĩ, ngĩũkĩra, ndiahotire gũthiĩ wĩra. Ndokĩrire, ngiumĩra bara. Ngiuga reke nyumĩre bara ta mũndũ mũkĩgu, tondũ ndiũĩ nginya ciana ciakwa kũrĩa irĩ. Njikarĩte o handũ ũguo bara-inĩ rĩ, nĩguo ndonire mwanake ũcio macomoka marĩ anake erĩ, na ngĩona mamu witũ, na ngĩona ciana ciakwa. Na ngĩona ciana ciakwa cigĩthiĩ. Cigĩthiĩ na mũndũ ũcio? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire ngĩkinya kũu plot ĩyo rĩ, ngĩũria mũirĩtu warĩ kũu atĩrĩrĩ,
Mwani ciana ciakwa cithire kũ? Akĩnjĩra ciana ciaku rĩ nĩ ineanirwo. Ngĩmũria ineanirwo nũ? Akĩnjĩra mamu wanyu rĩ no aneanire ciana ciaku na auga cithiĩ na ithe nĩguo wĩtĩkĩre gũcoka. Ndaiguire ruo ngĩririkana mũndũrũme ũcio ciĩko iria njĩkaga na nĩ harĩ mwana wa mũirĩtu. Ngĩcoka ngiuga ona ithe wa mũndũ ti mwega tondũ ũrĩa baba witũ anjĩkire ngĩmenya ona mwana wakwa no ekwo ciĩko ta icio nĩ baba wa mũmũciari. Nĩguo ndahũrĩire cũcũ witũ thimũ ngĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Cũcũ witũ nake ndaikarire akĩoya ikinya agĩthiĩ nginya kuo. Agĩkora mwanake ndarĩ arakinya agĩikara nginya hau mwanake agĩkinya. Akĩmwĩra ciana ici rĩ mũtikarera ndĩ muoyo, ona ingĩgakua ciana ici mũtikarera. Nĩ cia mwana wakwa na nĩ akuire. Ũcio rĩu nĩwe ndatigĩirwo ta mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ. Na gũtirĩ hĩndĩ mũkarera ona ingĩgakua. Cũcũ witũ nĩ oire ciana na akĩinũka nacio mũciĩ. Na agĩthiĩ na agĩcitwara cukuru na akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra Susan tondũ ndoya ciana rĩ ndigakorwo andũ mangoya ciana ũgaka kũnjĩka matharaũ mbere ya andũ. Ũmwĩke haibũ. Ũnjĩke haibũ. Ndĩrenda ũke twaranĩrie na ũnjĩre matua marĩa ũtuĩte. Ngĩmwĩra cũcũ ta ũrĩa ndakwĩrire kĩambĩrĩria niĩ ndirĩ hĩndĩ ngacoka rĩ ũguo noguo ngũgũcokera. Akĩnjĩra wethe mũthenya ũrĩa ũgũka na ũnjĩre njethe athuri na warĩa ndĩmere methe athuri moke. Na ndũgoke kũnjĩka haibũ mbere ya bamĩrĩ ĩyo. Ngũgĩrĩire ciana nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũranjĩrire wĩnaguo. Ndagĩbangire mũthenya na ngĩgĩthiĩ. Bamĩrĩ ĩrĩa ĩgĩtwo magĩũka magĩikara hau ũhoro ũkĩigĩrĩrwo metha-inĩ. Ngĩũrio nĩ athuri atĩrĩrĩ nĩ ũgũcoka? Ngĩmera aca. Makĩnjũria warega nĩkĩ? Ngĩmera kwa maithe niĩ ndirĩ hĩndĩ ngacoka. Makĩnjĩra twĩre kĩrĩa gĩatũma uge ndũgacoka. Ngĩmwĩra ũguo aranjĩhĩtĩire kũnjũraga rĩ no korwo ngũcoka oke anjũrage. Niĩ ngĩmera kũu ndirĩ hĩndĩ ngacoka. Rĩu nao makĩgeria kũnjarĩria makĩnjĩra njoke. Ngĩmera ndiracoka na ndiracoka. Hau rĩu nĩho twatiganĩire na bamĩrĩ ĩyo. Na niĩ ngĩenderea na mũtũrĩre wakwa nao makĩenderea na mũtũrĩre wao. Ndaikarire ciana iria gĩcagi ndĩrĩ o gũkũ wĩra rĩ ngĩcemania na mũndũ akĩhenia nĩ ekũhikia na nĩ egũthomithĩria nginya ciana. Twaikaikara nake rĩ akĩnjĩra ngĩre ciana ngĩgĩra ciana na agĩũka na agĩcitonyia cukuru. Acitonyia cukuru rĩ na niĩ ngĩgĩa nda. Ndagĩa ihu rĩ ciana ciakwa cirĩ o gũkũ cukuru rĩ nĩguo ndacokire ngĩrwara pressure ngĩũra maitho ngĩhana ta ndatuĩka gĩtumumu. Mwana ũcio na ndaheirwo mũkuo nĩ ũndũ wa pressure to ndorĩte nginya maitho. Ndacokire ngĩikara thibitarĩ mweri ũmwe ngĩcoka ngiuma. Ndauma thibitarĩ rĩ mũndũ ũrĩa akĩnyonie tũrĩ o hamwe tũgĩikarania. Ndanina mwaka ũmwe rĩ nĩguo ndacokire ngĩkua ihu rĩngĩ. Ndakua ihu rĩ hau nĩho aumagarĩire na agĩthiĩ na akĩndiga ndĩ mũritũ na ngĩgĩa mwana. Ngĩtigwo ũguo ngĩtigwo itarĩ mũthuri no nĩ andigĩra mwana. Rĩu ndĩna ciana ithatũ. Niĩ wĩra wakwa ndutaga wĩra wa ciĩbarũa. Gĩtũmi kĩo rĩrĩ we ũgwĩciria nĩkĩ gĩatũma agũtige na athiĩ? Niĩ ndiamenyire nĩkĩ gĩatũmire athiĩ. Ndiũĩ kana nĩ gũcoka acokire kwa mũtumia kana gwathire atĩa no ndanjĩrĩte handũ ena mũtumia niĩ.
We utheci wĩra ciana ithatũ ndĩna ciana ithatũ na ndirĩ wĩra ndutaga wĩra wa ciĩbarũa ndona onokorwo nĩ wĩra wa mũthĩi-inĩ thiaga kana wa kũhũra nguo wa kũrĩma ndirĩ wĩra itarutaga ndutaga wĩra wa ciĩbarũa ingĩona ciana nĩ ithiaga ikaingatwo igoka igaikara mũciĩ ona thaa ici citirĩ cukuru ci nyũmba tondũ nĩ ciaingatirwo tondũ kuma rĩrĩa na mũthuri ũcio ahenia ciana nĩ egũthomithia rĩ ciana citonyie cukuru ndaigana gũgacirĩhĩra school fees tondũ nĩ atũma ũcirute kũrĩa ciathomagĩra gwa cũcũ nĩ atũma ndĩcirute kũu tondũ mũirĩtu ũcio wakwa wa mbere okire gũkũ agĩtonya class 2 na thaa ici grade 7 kuma hau ndarĩ arĩhĩrwo school fees kahĩ nako ge stand 4 okire gũkũ kĩa natharĩ na kuma hau gatirĩ karĩhĩrwo school fees rĩu niĩ ndaumagara ndathiĩ gĩbarũa nyonaga mbia cia mũtu na ngĩona mbia icio nĩ igũthiĩ ciage tondũ gĩbarũa nĩ ũgũthiĩ wage ũkore nginya nĩ wahingĩrwo nyũmba wathiĩ kũhoya toro na ciana we okay mũroreri wa Mshefa TV angĩkorwo nĩ wanjirie story ĩno hamwe na ithuĩ na nĩ ũkinyĩte nginya hau tũkinyĩte na ndũrĩ ũra subscribe ndagũthaitha subscribe nĩgetha hote gũkũrehera show ingĩ nyingĩ cia gĩthemba gĩkĩ rĩu rĩ nĩ ũgũtũhe namba yaku ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ wĩra ta ũrĩkũ ũngĩenda kũruta wĩra ũrĩa niĩ ingĩenda kũruta ingĩona mũndũ ũngĩndeithĩrĩria athomithĩrie ciana na wĩra ũrĩa ingĩenda kũruta nĩ wĩra wa ndĩri kana wa cereal nĩguo ngonagĩra ciana ciakwa gĩa kũrĩa na school fees nĩguo ciana icio igatigaga kũingatwo tondũ mahinda marĩa iraingatwo ngaririkana niĩ ndiathomire ngaririkana ũrĩa baba anjĩkire ngaririkana mũthuri mwene ithe wa ciana icio ũrĩa anjĩkire ngaigua ruo ngaigua kwĩgera ngero ngacoka ngera Ngai ndakareke areke tundere ciana ciakwa tondũ ona niĩ ndiarerirwo nĩ mami ngaigua ruo rwa mũciari ta mamu wa ciana icio ngakorwo nĩ mamu wa ciana icio na nĩ ithe wa ciana icio namba yakwa ya thimũ nĩ 07 45 570 368 tũhe rĩngĩ 07 45 570 368 okay mũroreri wa Mshefa TV namba yake wĩnayo angĩkorwo wĩna ũteithio o wothe ũngĩhota kũmũhe either advice kana kũmũmĩrĩria kana ona wĩra mũhũrĩre namba yake nĩyo ĩyo akũhe no tũhe namba ũrĩa rita rĩa mũico kamwĩra rĩu tũkĩhingĩte rĩu biũ 07 45 570 368 mũhũrĩre na tuonane video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ciao.